Guku ni gicagi gia Kibra guku Nairobi. Na nyumba ici urona ciakitwo wahota gwiciria imwe ciacio no nyumba ta iria ingi kimwariki. Indi aca kuri na nyumba imwe ya mwenya iria yakitwo ni gikundi kia Mbeu njithi kiria kiunganagia giko mwena uyu, na thutha wao kungania giko giki makagayukania cuba na giko kiria kingi kiria mahuthagira hari uthunduri wao wa gwaka nyumba ya mwenya. Ino ni nyumba iria gikundi giki giakite gikuhuthira cuba iria marogotete makinyitithania na thimiti na muthanga iria kwa ihinda riri maramihũthĩra ta wabici na thito. Kuringana na Howard Nyakina mumemba wa gikundi giki, reciria ria ũhũthĩri wa cuba ici wokire thutha wa kuona cuba ici nĩ ikoragwo ikĩhũthĩka na njĩra nene na ciarĩkia wĩra wao igateo na gũthũkia na njĩra nene maria maturigicĩirie. Chupa nayo utapatana nayo kila mahali ukitembea, hadi tao katikati saizi ukitembea unapiga chupa buti cheke kidogo. So tukaamua to conserve environment, tukifanya kitu useful na hizo chupa. Kurio ino nĩ njĩra ĩmwe ya gũthaitĩra maria maturigicĩirie. Amu cuba ici ikoretwo na thĩna mũnene makiria njũĩ-inĩ, iria-inĩ ona ithaka-inĩ cia nyamu. Ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mũtongoria wa bũrũri kũruta mũkana wa ũhũthĩri wa cuba ici cia plastic rita rĩmwe icigo-inĩ imwe cia bũrũri nĩguo kũnina thĩna ũyũ. Chupa bado ni strong kivyake venye iko hivi. Unaona hapa kama hapa tumetumia chupa ya glass tukachanganya na simiti, and then ni strong, ama ukiwa hapa ndani unasikia ni kama uko na wasiwasi. Hii chupa iko na uses mingi, usitupe ovyo ovyo, inaweza angamiza kitu kama hiyo, inaleta magonjwa mingi. Wewe inaletanga watu pamoja, labda ikuwe tu ni kitu yenye inaleta pesa, but sisi tulijitolea tu from our hearts that acha tu tujitolee for now for better. Na ta uthunduri uyu amemba a gikundi giki mahũthĩraga maundu maria mareka niguo kwehe mĩhang'o ya kwaga kwĩingĩrania na njĩra itarĩ njega ta ũhũthĩri wa dawa, unyui wa njohi kana wĩkinaĩ. Ile kitu nizaambia vijana ambao bado wanalegalega huko mtaani, ningependa kuambia si late sana, mnaweza toka penye mlipo na mwanze kuunga mavikundi, mwanze kujenga vitu meaningful. Muoroto wa gikundi giki nĩ kũgacĩrithia maria maturigicĩirie na oho kũgunĩka na wĩra ũrĩa marutaga wa kũngania gĩko na njĩra ya kwĩonera ũboco wao wa o mũthenya. Waki wa nyũmba ĩno ĩrĩa yakĩtwo na cuba cia ngirathi nĩ kĩonereria kĩnene atĩ no tũhote gũthaitĩra maria maturigicĩirie. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kinuthia wa Rubia.